Andũ aingĩ ethĩ makoretwo makĩgerera moritũ maingĩ kumana na wagi wa mĩeke ya mawĩra na gũkundera kwa mĩeke ya wonjoria. Nĩ ũndũ ũtũmĩte aingĩ ao magiĩke meciria, na nĩguo thĩna ũrĩa mũmbunge wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ Rahab Mukami arageria kũnina. Nĩ manyitanĩte ikundi, ngamahe marĩ ikundi, tondũ aingĩ aingĩ nĩ marakoragwo magĩka ũhoro wa mobile. Akorwo nĩ ũrenda kwenjwo, COVID yoka, aingĩ nĩ mohĩgire makĩona handũ ha gũikara mũciĩ rĩ, kaba mathiage. Akorwo he mũndũ ũrenda gũthondekwo njuĩrĩ, magathiĩ na dryer, magathiĩ na macini yao ya kwenja. Mukami arauga atĩ andũ ethĩ mangĩnyitwo moko no mahote kwĩrũgamia, na nĩkĩo amahete indo cia mũigana wa ciringi mirioni 2 kwambĩrĩria biacara ciao. Iganda nyingĩ mũno iratuĩkire affected, ona thirikari. Ũmenye rĩrĩa thirikari yakorwo economy ndĩrathiĩ wega, mbeca igakorwo itagũ circulate, ona mawĩra matingĩhota gũtuĩka created. Nĩkĩo ndĩrenda kuga matigate mwĩhoko. Arĩa magunĩkĩte na indo ici maugĩte rĩu nĩmekũhota gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere na ũhũthũ gũkĩra mbere. Tondũ okorwo nĩ ta ndaya ta icio twaheo, nĩ tũgũthondeka, nĩ tũrĩ ngurubu, no nĩ tũrĩigaga kĩndũ kĩnini kĩnini nĩgetha tũgathiĩ tũgũranĩire dryer, tũgathiĩ tuongereire okorwo nĩ dryer, blow dry na macini cia kwenja. Koguo harĩa tũikia, tũikia mbere handũ haraihu. Tuge andũ acio anini rĩ, mangĩnyitĩrĩrwo rĩ, no manyitĩrĩre economy rĩa bũrũri ũyũ na kwage depression, gũcoke kwage ikuũ cia andũ gũtuĩka nĩ mareyũraga. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Wĩra ũrĩa arenda kũruta ũrĩa.